Luka. Wale wako na dulu zipigwa. Ayas. Hapa MT was good. Ndio. Kana hype man. Ayas. Tugethia na mbere gweterera mutabania munene. Yes. Na kuna ma MC maitura namo metagira ria gacikiete kauga ndagika imwe ni gwenda gutangatha iteithia ci haria thutha citiuma cikarirwo hindi wa kuruta ngia rero ndiro amurugamiru itagwo Emmanuel. Oh yes. Wakabebe kayo kamwe muthenya wa Monday. Gosho Monday JKM Sega. Kama kawaida kama dawa JKM yuko Wima. Oh yes. Kidete. Mugwanja na ndagika 26 nituka kwigangara njitagwo body chair gathaya Dennis. Njitagwo Sejen Konwatho ita how are you? Mungunde and you? I am awesome myself. I am happy and blessed of the Lord. Amen. Weekend ilikuwa vipi? Weekend ilikuwa mzuri. Nimetembea huku na kule. Naam. Na mwathani no wakimenyereire. Niko sambamba. Hata mimi na chukuru kuma kwirigana. Kuma kwirigana amba mukirenge ithisi ya riri kundu gwetagwo radie. Radie niku. Radie ni kuria tetu wa mburi. Utanakinya gia kanja. Gia kanja ni njura. Radie ni ya diga. Ni turaletagwo radie. Nikuo turariri. Weekend. Ni wanjirite ni uguthie tetu. Tutiragithiete gutwara chege. Chege muratoria witu wa haria memburi. Agithie kurachiria riu mutimia wake. Onika. Ni undu mwega. Yes. Agithune ni arendirie guoya itura riu. Ni arahurire. Koratha kana mundu uraiga dome gicagi dome tent. Dome tent. Yes. Dome. Hema iria cia muhiriga. Nekongererwo cia kanitha. Hema yanjirie kwambwo mandi. Sasa structure. Hema ina wall to wall carpet iraikara ndungiri. Gicagi. Yes. Hema ina chandelier. Ndake. Igogora nario gema. Gemama. Waina maniru wage pasueri za kijana entertainment yothe. Very happy people. Igona ngana kono zombia roshini. Na inyama ndio ni murare. Na hema ndio embura. Ndio embura ro majo kale kakurire. It was a very colorful occasion. Nice na gaidine damukira. Ko ne JKU Wima. Yes. Ma atomosika gereria muno. Mwina mundu ucio arugongo rwa mioro mwire atiri. Ithio turi ajeike auma. Au de Wima. Kwa mzee mother. Oh yes. Ni ndamukira ngai. Yani. Tutiage ukaru twegangare nginya cia handetha ikobi. Na niwe gomanya ni tuka twina besa. Tutinoka moko matheri. Ati sekeri. Goradia besa na sekeri riki. Sekeri ni cia igoto. Reure. Hake dogetagwo ri being a regular of whatever you do. Kuri andu makoragwo no hoti wa riri kurumirira kindu a call they believe in. Yes. Riu ni ukoraga riri ihe andu mucemanagia kiama kianyu. Kuri andu matokaga. Yes. Kuri andu marumagirira wega. Na ni ukoraga nginya no mati understandaga mathabu. Macoka gwita mundu side bar. Cito ni cigana. There are people who don't know how to follow up. Na kwa hao follow up woduri ni gutuma wikore in very unfamiliar water. Tore wona kanitha ri mundu ni abati ugathiaga wahota etiga ni maundu makiingia niwe ugathia kanitha every Sunday no karumiriria fellowship tondu fellowship nayo kana jimu iya ri mwaki ni hari maundu mavangagwo matanavangwo matanavangirwo kuria main riu
ni otera ciumia ta ithatũ kanitha wacika okay ukirie ta mundu utoire kuo ugakora some surprises nginya ukamba gutuika incoherent especially kanitha yesagi you see kanitha ri amwe ni ukoraga ni makiroraga wirutiri wa mundu and of course the amount the kind of resource you can mobilize na ni ukoraga mundu ni athura nginya in absentia irigwa si ai karathi maika itho na icio ndore kuo kaigwa atiriri mundu ngituika Simon wa development igukuri ni kinywa na muthuri ucio twamwira ndangirega ndio guthurwo in absentia na wiro ni kuraiguanirwo yes ugaikara thutha we andu ona ndukora tukirumira maundu ma kanitha ukaigua ithe wa mbugua ni kwendaga uke haha mbere wi mugeni karigo ndi mugeni hau kaigo haria mutumia ikarite gutwara na rieng ukoro haha mwikire ihua na drone habari ate gwe thoko thengi muno wa mbugua ni gwitikiraga iria twagweta kaingi na kaingi uregaga mwito kajiro thimu-ini ure cia wandikire cia mani kurathia rambe yake cia mani nake akaimbira thimu wacoka kaigua riu andu manjia gwitwo tukwanjia na mugeni witu wa mbere ina wa mbuguoka ndamugeithia ciana cia Ngai ni ngukite ni turethagathagiite tondu horo ni twakirirwo tene ndui wakirirwo tene kuku yarambe ataranda afagirwo ni baikaro hau ni ugwitwo ngukite na ciringi ciakwa iria njokaniririe hamwe na ciana ciakwa 100,000 urira iruhe ukarigo kai andu marabata uguo mugeni witu wa keri nake ni Mbothu kore ha Mbothu yaturugamire muno macani-ini kore haha ndabwia no Mbothu nyambe njokie ngatho nä gwä cirio ndä ta må geni na nä ndakä harä ndaria na PS Kibicho na PS Kibicho aratakwa maratoka kå njikä ria nä ndoka ndä mbere na 230 na ndoka ndä mongerere 50 kauga hau nä rå rä kå rå rå nä tå gwä ta marimå wa Sunday na teens Ngira turekeria na ina wa mbugua you are chief girl nyokaigua tokwamba kumaja uthiwe compose mathani agocua hamwe na Sunday na teens na youth ni ndi marugamiriire niturahotire gucokanĩria ciringi 38,000 na turaikerio ciringi 10 ni patron ciringi 10,000 uguo ni 38,500 na muri oro haha no musikinyie 50 to makara ni ciakinya 50 ruhi igwa rĩu mũgeni ũrĩa mũgũtanyĩte yeah. Thank you. No mwambe muikare thi. Nĩ ndongiuga ndoroi. Ndio nginya ataria mbeca ri. Nĩ mamba kũinamuka. Makwĩrorere. Na mara ciondo igĩ. Cigĩrwo gatega plastic. Nĩ mekirĩte. Na iwa kwa hanĩrwo harĩa mathemba hu atirĩrĩ. Twaika thoko nĩ toke.
Indo icio cia thoko rĩ. Ĩra wa makia rĩ. Macogo. Noma. Hau niho wikinyagira ukagana pureji itari ya igweka pureji ndunguma nä ndä rakoretwo ndä na haro å yå hau nä gakä ndå gä to rä exaggerating which is not lying nä ngoretwo ndä na maå ndå maiganona to må thä nä nyuma na thoko 4 å rä a ngwamba gwä ka ndio cia mani nä okire amukire wena MC nä ngwamba haha thimå-inä nä ngwamba ndä må ikä rie 25,000 yoke gwä kinyia aramithi wakwa wa visa ukagä rwo 200,000 andå maigua pureji matimatagia rå nä mamenyerire andå nä maheanaga pureji makaga kåhona arä okorwo wä må ndå wä kaå ndå wendaga å teti nä å kå ibä rwo nä thĩ okaigua MC rä u wakwendia indo nä ngå rä rwo nä ngå rä twarä ra wa mbångua njogo yo mwä tie 4,000 mcindo wa gå twandicia ikara hau å gä butabutagä rwo nä gä cogo hau å gacoka å kombä rä rwo ndå ma ici wa mbångua ciätagwo thorn melon andå nä marathirwo nä ndagä tarä na beetrooti okiuma hau rä we å thiä te wä na må hothi wa ngiri but you are now set back 225,000 na tondå wä ranä ire kanitha yes kä gongona-inä na nä we kwaga kå rå magä rä ra maå ndå ma kanitha thaa mũgwanja na 38 oä wara nä amerä gacoka å kerwo nä kuongerera kanyamå to nä å rathurirwo Simon wa development ukauga haya no ya å tungata nyå mba-inä ya mwathani me kå rä igai na irĩhi wega biũ ni ithuĩ nĩ twakwĩrĩra mbeca nĩgetha ona ũngĩgĩkora wĩhithũkĩirwo gĩthemba kĩu rĩ at least nĩ ũgũcoka na mondo wega nĩ ũgũcoka na mondo ndigũkuĩte mbeca baribari no nĩ ngũoyo namba ya chairman ndio nĩ ngũmũikĩria 25,000 rĩva nĩ ũkaigua ndiĩ ndĩrona cihatĩte na bengi kwĩna thĩna wa kĩmĩtambo ndio you are soliciting andå andika mo arauga atä rä tirä mwana hithå kä rwo gä themba kä u kä kwanja å thiå ikane gä tä kä rorete andå iga warä a må karorake kwanja na nä kwä nao MC me må tugo wa rä indo ici cia kwendio nä å kora nä mwakä hå rwo ihåa kamba å getio matano ma ihåa mwathi harä a mbere rä akona indo ici cia kwendio rĩ andũ nĩ marathiĩ ũguo makaimbĩrwo nĩ kũgũra wakora kwanja rĩu kĩrĩa arĩa aneo rĩ gĩ kĩmera-inĩ nĩ mwambaga mũgathecwo o mũndũ itunda harĩa harĩ table mũgathecwo mũndũ itunda mũgacoka mũkerwo mũndũ ciringi 200 kana matano arĩ mũndũ iguna mathambĩrie marĩe nĩ ageni aitũ nĩ athambio ĩyo nĩ toro tell you ũyũ nĩ cage wa wiri nĩ gũthiĩ thiĩte
wakameme kayukamo ige. Oh yes. Social Monday. Kwigangara. Oh yes. Adona wetantidiri adwa maba kuhigorera mathaa ma mutugo matari mukinyure. Yes. Nona aureka Yale ukunika rere mu MC ni thagirira haria mugithi uguthie na itentie squid ukona auga mugerere miena ini athia kehera yeiti he murevi uka agetirania na hema ayathia viete aiwa wereire ndu kana kawira mwine ukomete na jawa hema kudego akameme kayukamo ige tukigangara njitagwo bodi chega thaya Dennis sagose Jen Goni wa Thoita Monday ya tariki 28 mweri wa March mwaka wa 2022 Kwigangara thegio ni gututhikiriria na ugatwandikira SMS kuhitukira 20014 na Kameme FM official thini wa Facebook Goni wa Thoita official piga like. Yes. Mother ciana cia Ngai nĩ tũthiĩkirwo mwaki. Nyarariria citũ cia digital. Tũtiramenya igĩire kũ. Gũkũ mũndũ akamũhiũko no faulu. Njende ĩyo ya mĩrũ ĩgakĩingĩha. Nona kũrĩa ũroigua. Bathiĩku. Ndĩreciria noga mbembe yago yarĩrĩ. Minister Magohani ũkĩrekagĩrĩria maumĩrĩra ma KCPE. Yes, absolutely. Ndĩreciria me mĩhang'o ĩyo nĩguo makĩrĩ mahenya-inĩ macio. So I think well, absolutely yes. Na nĩ gĩkiumire kĩgeranio. Kĩgeranio nĩ kiumire. Yes. Na mũndũ ũrakĩrĩ na mũrutwo kana mwana wake ũragĩka kĩgeranio. Yes. Ũngĩenda kũmenya maumĩrĩra ma kĩgeranio no gũtũma index number ya mũrutwo kũrĩ SMS ya 20076. Oh yes. Ugatũma index number ya mũrutwo kũrĩ number 20076. Itha ici no ikorwo i busy kidogo. The system might be a little overwhelmed. No namba nĩ 20076. Ũtũme index number ya mũrutwo nĩgetha ũkĩmenye maumĩrĩra ma mũrutwo. Rĩu tita hĩndĩ itũ ya tene rĩrĩa wetagĩrĩrwo ũgĩre maumĩrĩra cukuru. I tell you wakwa notice board-inĩ andũ na tũrura. Rĩu wona kwĩ andũ mamenya maumĩrĩra ma mũrutwo we mwene atamenyete. That is correct. Wega no kũmenya kĩrĩa mũrutwo agĩire rĩ nĩkĩo kĩu congratulate them. Na tu congratulate arutwo arĩa othe maragĩikarĩre KCPE ya 2021. Oh yes. Rarĩ KCPE ya 2021. O mũndũ kĩrĩa agĩte icio nĩcio ciaku. Icio nĩcio ciake na mwana atwarwo o ũguo ahana kahora. Yes. Rĩo mũndũ nĩ achievete. Na rĩu thirikari nĩ yakĩrehire mũtaratara wa 100% transition. Oh yes. Ya gũthiĩ secondary school. Absolutely. Thank you Moshe wa United Paint. Amekusalimia mena wa Gashibi. Ndagĩtheka mũno Moshe. Yeni wa Gashibi. Yeni. Wema sana. Swabe. No aratura marangi. No aratura marangi. Nginya Unirock. Unirock ndio kuya ni uyu wakiria. Rough and tough. Oh wathi kwa rough and tough. Yeah, exterior. Ni nani uthakaragia nyumba wega mũno. Mũno. No yes. No kamhe. Finesse. Thank you mnashiri wakubwa seeds. Nani ndona Njuguna wa Luthuli, Alex wa Jamii Pishori arĩo harĩa Jamii Executive Gardens Mwea. Uga kũu ni loud and clear. Asante mno. Lydia wa Mathai kũrĩa Muiga Kieni. Yes. Mwaura wa Upendo arĩo kũrĩa Naikuru. Oh yes. Haya ndona ndũmĩrĩri o Mwaura. Wengi muno wa ariũ ĩmwe. Wakũrĩa Juja St. Peters. Congratulations Juja St. Peters. Performed really well. Yes. Wema sana. Yani. Congratulations. And there will be another KCPE this year. Kuna KCPE ĩngĩ ya December. We are 2022. KCPE ya 2022. Yes. Na kũrĩ ona KCSE ya 2022. Nĩgetha rĩu 2023 tũcoke normal school terms. Rĩu January 2023 nĩrĩo kalenda ya cukuru ĩrĩa ĩgacoka normal. Ũrĩa tũmĩũĩ. Alright. That's well in. Ũguo ĩkĩrĩ marathon ona mwaka ũyũ. Wacha tukimbie tufike. Hiyo. Yes. Ndona Elijah wa Karobu Sako
gari KCV 036F. Stella Kinyenje ni wamuona? Sijamuona. Yuko huku. Hata Bidan wa timu Kevoko. Timu ya mheshimiwa Kevoko. Bidan ni nakula kangema. Yes. Aliyokuwega. Natikiwa na mheshimiwa Kevoko mato marauga no kahora na K. Na kahenya kani. Na kahenya kanini. Ndio ni ayiroka ku kangema. Heruwa boko. Yes. Kevoko rare heruwa boko. Yes. Okay, ndio Martin wa Janeti. Kageitheka muno Human Finest. Ona mpendwa ndi ajira ngugeithie. Ndageitheka mpendwa. Ile wa Daisy. Ben Githae. Ndageitheka. Yes. There's a new song. Yani wema tutakuwa tukiangalia. Ciana cia Jesu tutakosa tumiro ndungata mwe ya digital. Na ni thutha wa gwikia iteta o haha riera-ini. Mateta maitũ nĩ maiguo tamba tucokerio rũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ngatho. Nĩ kwa ikinya rĩa hi na hi na kũrespond nĩtwamũkĩra Njeri nĩtũgũikarĩte ũru mũno. Njeri nĩagĩũka twĩ wima. Ndikoni wa upendo ndio muonire gũkũ. Ndamuona maora upendo wale kule na Ikulu. Yes. Yuko sana. Ona Boni wa Electricals kule nyama kema. Board chair na section uneshaga jasi kuma Silver Mist Garage bypass ya Ruai. Yes. Mustafa wa Garari gona Tyson Tours kule Agekoni. Wema sana. Afisai. Nitugere tena besa ida riri. Tuna wega turirikania andu. Yes. Raure. Kirofi. Neke kirofieka. Kirofi ni marario hikio by the weekend. Na Kirofi ni arigithĩtie andu ni uria aragĩte heho. Indi ndona mundu ũraingĩragia heho. Kirofi ndanokĩrĩria gĩtĩ ũhiki ũcio wothe. Neke katara kĩrĩ mũkenu ni ũhiki. No gwacoka yarĩ mũkenu mũno. Gwacoka gũthuthurio ri. Arĩa maraikarĩte hamwe nake ri. Nĩo maraugire gĩtũmi gĩa Kirofi kwa gwĩka atĩa? Gũkĩrĩria gĩtĩ. Kirofi ni arambĩte akagũtha inya. Mechuve na mihehu. Yes. Mutumia wake ri nake to ni akimui wega ri. Ndio. Ni uramuhire kindu gitwo restraining order. Ndugu tusabithia guku. Uguikara hau nginya riria ndiriuga. Ane hemo ya kama mundu akinya ari mutumia ne tuika serious authority. And you accept. Tangatiriri. Ndu kumenya uroko hiki. Wacoka wanyua. Uguikara hau. Na gucokererio ringi. Kirofi wakwa nguvi. Ndaugatiriri. Niwe no nduthure gicajama. Goko hiki nini. Yana nginya mikanda ya gicajama. Cia ugatiriri. Andu ni maigire mugithi. Kirofi agathie kwarahuka. Ikarie musari sathi. Ngowe muno. Musanganga. Arime magĩtwo maine wagire gũkĩra niki. Urokira ria kurokira nyakinywa na hiki. Wenda gũthia gũtuconorie Pokoti. Tu westi Pokoti rũracio. Ndũrajambithio muthi. Ndinawe haha kwa Kirofi ni arĩ history. Ya uzuka very current we. Tuikaga excited. Agana mutungata mwĩrĩga wa Sara makiria maithano ri. Ũndũ ũcio nĩ mũcanjamũraga. Mara Pokoti mathiĩte rũracio ri. Nengĩire raini ya ina no atumia nĩo mambaga gũthondeka mũgithi ũcio. Arũme no mwaka magucĩrĩrio kĩa hinya nĩ MC. Nĩ aiguĩkire agĩkuotwo akatikĩte ũguo kwerwo wawiri kwa wawiri akĩgarũrũka. Akira mutumia rau ikara mutumia ni. Di Mansuru. Ndu ikyo pale mwali. Alia okia guone. Kirofi. Hidwa rero joya wakunda esufa-ini ya miniro.
wongerera harä rio kũnyuĩte ucoke wĩũkĩrie harĩa ũgatũconorithie acimagũrĩirwo njohi mũhĩrĩga witũ nĩ wa itĩo ndũngĩtũconora kerĩ tũtingĩtĩkĩra ũhoro ũcio na ndaigua ũrore na kũu thutha ana mũtumia ũrĩa ũnyikaragĩra ũru ndauga atĩrĩrĩ ũkire hau okorwo tinie wa karo wakorwo tinie wa karo rĩ ũkĩrie mau maru o rĩu ũrahonire maru mũndũ nginya ndangĩkena ũhiki-inĩ nĩ ndũraharũrũkia na maru wĩ mũrebi kuma kwa wa njambi gwakĩte GV ciumia igĩrĩ coke ũthiĩ tangatangithie maru harĩa tondũ nĩ wona hiki nĩũtamenyaga nĩ wakũrire atĩrĩrĩ ndũngĩakĩgũranire wĩ mũnini okorwo nĩ wakĩnjethagĩra mũiru arĩa nĩ ũkũotana na TikTok karaugua kaetuka kahike kauga sasa tumia kanua mũndũ na ndekũgeithania athikĩrĩria kĩndũ cia mwathani igĩithania cia rĩera-inĩ mũgĩtũ ũcio mwana ũcio ũramwĩtĩra haki nĩ wanyu nĩ ũmũĩ akĩrĩ wa mwĩrĩga nĩkĩra mũndũ eho ũru gũthimĩra mũndũ rĩera nginya ũhiki-inĩ ũtarĩ mũrebi nĩ ngũthomagĩra auga hau ndũrokira ona irio nĩ gũkũgĩrĩra wongererwo kĩmeroni athiĩ kwenda irio icio kwenda mairio mau macahĩ ati mahiũ mahehu akaja wathiĩ ũkera mũndũ ũcio arĩkĩre thubu mũtheri gĩkia gĩkĩ kĩrũbĩ ndauga okire nĩ kwenda njĩte akarebu moke metha ĩno mũtũrĩrie ũhoro ũcio thire wetha ũcambia mũndũ ndĩona mũndũ ndangĩrora nginya andũ aingĩra raini-inĩ ĩyo arĩa maraina hau akamakuhĩrĩria mũndũ akadina any distance socio personal ndiona rũgoti rũcuhu na nĩ ainamaga hani ngĩrũhĩrĩa ũkĩona mũthenya mũnene araikaire hau ũhiki ũrathi areo atĩrĩrĩ kĩrũbĩ ndũyũka evening nguone kana njigue kagere ĩno eguo gere ĩno no tũkaria mũrĩithi we tũkwaria kidogo twĩ busy hanini twĩ busy kidogo Mwagu alipata pwaguzi ũtarĩ mũrebiri gĩkĩragia wega kaĩ kwĩra atĩrĩrĩ ndũkũnjambithia ndũgũcambithia mũhĩrĩga nĩ mũkĩahũra mbica na irĩtu arĩa harĩa ngĩonaga tarehe thimũ cibute ũkĩnyathĩra nginya thimũ rĩu auguo cibute kĩrũ nĩkĩ we niĩ nĩ nduthũraga gĩcanjamanie nduthũra nĩkĩ kĩrũbĩ akĩovea makaraga agĩrĩ athaka rĩu mũndũ ndakone ũthaka wa Ngai mũtukĩrĩre kuona ũthaka ũcio kĩrũbĩ wĩ mũtukĩrĩre kũna ĩra inyanya na mũtho wani kĩrũbĩ ngwĩre rĩu no andũ acio mekaga atĩrĩrĩ igongona rĩathire rĩu mwanyita thabarĩ ya kũinũka rĩ arĩa mũthiaga mũkagĩa na stopover rĩ nĩ amwĩhithaga deliberate na agathiĩ akahoria thimũ wega mũigana witha igima aja kĩra andũ gũkũ mũndũ atũra thiĩ kĩtwo mwaki
Kuhoneni onera. Andika gasua. Areka kiuru. Saka. Ali ondera kabweke. Yes. Wekinya muci mugwanja. I tell you. JJ. Jukebox. Tukanyo muthaka muno wa jukebox wa Kameme tukigangara. Oh yes. Yetagwo body chair gatha ya tennis. Yetagwo section goni watho ita good afternoon. Riu tha kenda tigetie ndagika inya. Riu yetagwo Eliezeri. Ngaidetwo ni Jenga wa Shosho. Ino amu ni ndo matakoro na. Eliezeri. Memo say ya befully wage. Ayo kode kwa Kameme kamwe tukigangara yetagwo body chair gatha ya tennis. Yetagwo section goni of the ita. Mande ya mwisho ya mweri wa Machi umuthi ni tariki 28 March. Oh yes. 2022. Mwezi ni ya 31. Kwa hivyo watu inaonekana watalipwa na huko ma Friday. Umuthi kwa mweri 28 mweri thata wanu ni Thursday. Yes. Mweri mwene Friday. Mwana agi hithanio gwo Friday. Ni huthu mweterere Tuesday okiria kiria Tuesday wegi. No ni kama Tuesday gigukira riu tariki 1 Friday. Tondu process cia wonererio ikeno ino. Na menya isandiri haraihu. Aiko bali is around the corner. Yes. Na ni vizuri ujue kama unangoja msahara. Hiyo pesa hiyo inagojewa ni Easter. Ndio hiyo inasumbuliwa ni Pasaka. Oh yes, my column very good and very nice. Yema sana. Yake muno season wa muro. Bro wa baba wa shira. Adira kayetu gachore kayetu kete bega muno. Blessed is the way remember. Ko hetu ka kwera ko. Ena cigana magiri. Mondo ko thajiri 77 ine. Icio giaci tikono makuruma. Ni magiri njega. Yani. Ucio ni mundu tharama akagia mbuku. Congratulations kasichana ketu. Congratulations. Yani. Oh yes. Ndona mundu witagwo Jemu. Jemu na gade hakaratina ndimuthikireire mutikegeithike. Thagio twageithika. Jemu wa karatina. Yes. Wazi Jemu. Yani. Jema sana. Baruch amekusalimia. Baruch. Yo ndio tu kiruta wira wa fumigation. Uthabite ciari clean igatherama. Ya carpet cleaning na post construction. Yes. Wema sana. Nafanya kazi hiyo ni kujituma. Yani engineer Tashu wana Ivasha ni ukumuonete. Guko. Guko. Anakuja tena kairia tukaore did very well. Yendo melie leader kwa ya engineer Tash Brenda Wambo. Yes. Congratulations. Lima Max Missouri. Yani mwalimu Kemeti wa Murewe kule kile ine mavioya. Engineer Jessica Kanja umeona yeye? Sijamuona. Yule mzee marafiki yetu wa kule Mogodha Greenridge. Na kuna kampuni yake inaitwa Nurzani. Kwa Hare Mountain Mall. Huyo ni engineer mkubwa. Yes. Ema sana. Salimia kina Chairman Dhuku, kina Alex Wabadi. Hao wote wasalimie sana. Yani John Kimani kuma kule nya barerari. Yonde sana. Lusika Vovre wako yake komba. Amekusalimia na ani mwale waka liukia Korea Indiana. South Bend Indiana. Yani Dagi deka. Ayaz Zake daina dagi kala tefai. Gitaro kiko huku. Na ndari atiga mutugo wake wa kugera rugiri-ini akaumana na mugunda niguo ateremete mugunda hari uguo gimbo-ini makadamia-ini. Wero tegito wero mutira kauru uranyitire ki unyitite off guard. Ukiamuria koreka kigerio yo yake ulekia itu haira
amwe itwaria twale ma Beeston rajitire ki agobuga atiriri nuri muracenjiria haria muraiga marigo ni muradituhiria kwina gituo gikundu guku gitiratureka muthenya wa Saturday ndari ko MC na guku nikiri nyaga na koretwo githure kwa muthuri gitagwo Ngamwaniki kwa Mwaniki ni wa jamba gitagwo Simon na Monica na makijira ngeithie kiama wima muno ni ndire kindu wanengerirwo turehere ona gutire na mundu ronire kwa jeno kari ni Alex wa Jami Alex gwitukira wake hau Alex executive ari hau uguo no mara Samido atukie muthuri mukaina niguo mutana muthuri ucio ego ndarigirwo wakaya cenji musere ni kindu gya kuma mundu we na ndamwiria ni meu o akijui no mugen tukui no koro wakoriria ni na hihi Alex ri tutimu uyu guo timuthuri muru no ndiko yake gyatumire anyume mucere akingurira soda ndugakimake na ngeithie jesi ya kiranga kuria kwa MC gitoero no miagu tune kiranga kaito ni ajira ngeithie thuri acio makogeithagia na makangeithagia na ndenda gutwika celeb Anzafu etagwo Joeli Njenga na nile kimuno guka wanyu kama unaguka Joeli Njenga yes murithi wa Unified Poa na Unified Driving School amewasalimia sana salimika marafundithia ndo gutwara mitoka ya professional hani agithunai yani anauza wako wima kabisa yes ndakenda ina ndeka date we utukire Raure you see I'm looking at the celebration irathi na mbere cia arutwo KSPE and the common denominator is noria nocio nibatie kwana ni atiriri gutie mwana ungiro ni agwite acha yes andu mona ningi no magoka mwene college marks icio agia nicio ciake no mundu hari utoi gubirania gwika atia kwiragwo utoi kubirania gwika atia kuhoria or something like that so serve what you got na it is the beginning of a new chapter ya high school exposure eto thikũ ciana itigeca kairira acha utigia gucokera ndio riu ikoragwo ri 100% transition absolutely no tena muno ni acokerire kwaje ungiacokerire ucoke drop that was a heartbreak joru muno joru warigo umire bacteria cia mbere kana cia ici cia thutha na riu acokera ile ingi ciatuika null and void was that the situation? I think so. Tondu riri wacokera ri ngweciria neta gucenjia citizenship no acokagia kibande tono kiugo hothere cia mbere ungi drop yes you see ri mucina iroyo iguru ngoi there are some of us we have by the grace of God kwendu matai na any wild imagination at no moyanirwo ni go perform wega kigeranio-ini wikirwo mucaino ngingo riri ekana twatho mwana yo secondary etho kanyua bora transfer kuma kanyua bora secondary ni atu ya primary school yao ri kwe murutwo wa shainire muno muno nya uyu ka andu a KNA ni macindani gwakorwo KNA Kenya News Agency moka ri aciari ri mayuka moyanire kanyua bora iguru akione TV kumbe tiwe sema ke sio huyu ni huyu ate murefanirie mamurefanirie kule anagururi ene na kioi wori akioya ngoko iguru ayesiroria midira akiro toka hapo wewe andi wewe
Right, that's 210. Tamutu. Out of the possible 700 then. Well, come on, Mana to. Well, we are still Olivin. Bakuri Allah. Ni mariro. Ara kiage kinyathiri. Midre yishura yoko zisianye kidali. Ndegathio hotani. Na modocio wa kamera yake ni akirua fute hau. Ni okwehania hau. Mbiseo tinjega. Ndiumayo. Wone waguthaka na mathomo. Esi ya maituri. Ona kuma wewe wakinya kindu class 3 4 ri. Me wanu nuona andu makioyo iguru gwo ukono nawe ke. No boyo. No ikinya 4 5 ri. Ni wakoragwo ri witikirite. Alikiona andu tacio ri. No ni mamenya matikoyo iguru ni ndu wa academic excellence ri. Maikaragira ngodu. Mega dia igirete runguro ikombe. Atiga gucuroria. No, amwe ituri. So yo turi agimo. Na ni handu guriire andu njohi. Wetu atia onu cause. Kana tumia kainere yako ya guthondekirwo surprise birthday. Yes. Nduge to ro ici no ewo. Ni mbogi. Muthondekire ka surprise birthday. Mekwe. That is how make up for lost time. Oria tungio irwo ni undu wa gutho. Kana mundu kiorganizete ohiki. Mundu organizete ohiki nake ne ukioywo. But at a cost. Kana mundu wina kindu angemurwo kioteti. Esimua. Na maita maingi aria makuaya mako mautonyete mondo cio. Ni thakena. Na vote mo. Tuwendo yuru mwana witu. Witu timamagendo. Iwa Emmanuel. Yeah, I had never even entertained that thought. Ati no yo iguru. Ni undu wa academic excellence. Wega ati ni wega ndi atiriri. Later in life. No iro iguru. No agirwo. That is what I'm saying. Kama mtoto hajapata zile marks ulikuwa unatarajia. They are okay. They are okay. Yes. Kuyono wale iguru. Ya wamepita, congratulations. Wale wameenda below expectation yenyu, congratulations, they are still okay. Marks ni iria mundu na cio nicio ciake. Yes. No go ucio tiguo mwicho wa maisha. Absolutely. Joseph Marwaru. Oh yes. Mboro itago mutuki gwa kameme kayo kamo ige. Tukigangara. Yete wega. Section koni watho ita. Odje agathaya Dennis. Gatho cia mwanya nigo tuthikiria na gututua station number 1. Asante zaidi. Yes. Kemora marorania naite. Kana wana tumuonye ubane ne atukuma umata ni otuko kaigura agite macembe. Na kemororania na mathanwa. Go. Oye ora taigo. Adeva ikovire ke tukahingira hau muthenya wa muthi. Tukamania rucio same time. Wish you a lovely and wonderful week. Section koni watho ita. Odje agathaya Dennis. Muka is looting. Adeva ikomito betu thomoro mohoro ni mwaura.